Roshine wa gatano niguo Engineer Michael Thuita uria uratungataga abitha murugamiriri kambuni ya utabia na uheani wa maya The Water arahithukiirwo ni maabitha commission ya kuhurana na ungumania mwena wa Parklands kaunti ya Nairobi kuria arerikana arehithite. Thuita aratwarirwo imwe kwa imwe nginya micine yake mwena wa Westlands na Rugai kuria maabitha a EACC maratavanirie firigisheni matana muhudura nginya waficine yake kuria marathire na mbere na firigisheni. EACC irathuthuria Engineer Michael Thuita gukirikana ni aheanire kandarathi cia makiria ya bilioni 50 mugaru wa watho na kungumia kigina kia mibango etiganite ya uthii wa na mbere. Tabarĩra iria irathuthurio ni uheani wa kandarathi ya gucorana gwa akademu ya Karimeno 2 gicigo-inĩ kia obunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu ya muigana wa bilioni 24. Tabarĩra ya mai matura-inĩ ma Tanaathi ya muigana wa milioni 720 hamwe na kandarathi ya gucorana gwa akademu ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ya muigana wa bilioni 26. Thutha wa Thuita kunyitwa, munene wa aruti wira wa muingi Felix Koskei kwetũkĩra mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed wa ira ararekereirie ndũmĩrĩri agĩatha bodi ya The Water kurugamia wira Engineer Michael Thuita uthuthuria ugithiaga na mbere. Koskei augĩte gucererwo kwa bodi na ministry ya mai kurugamia Thuita wira ni kurahotomia haro ya kung'ethanĩra na ungumania. Engineer Michael Thuita ndaneterera kurugamio wira na atigĩte wira ũrĩo ta mũrũgamĩrĩri munene na giturwa gĩake gĩkunyitirwo ni Engineer Joseph Mugai Kamau kwa ihinda. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya The Water Charles Kamau Karondo. Tarĩki 24 mweri wa gatano nĩguo abitha mũrũgamĩrĩri wa EACC Twalib Mbarak andĩkĩire minista wa mai Alice Wahome kumumenyithia EACC nĩ irathuthuria uheani wa kandarathi cia waki wa demu ya Ruiru, Karimeno na tabarĩra ya mai ya Kitui Matu iria ciarũgamĩrĩirwo ni The Water na mũrũgamĩrĩri munene Michael Thuita ni agwetetwo muno. Irũa-inĩ rĩu Twalib Mbarak erĩte Alice Wahome CEO ariwe mũrũgamĩrĩri wa mathabu ni arũgamĩrĩire ũkinyanĩria wa mĩbango ĩno. Gũkĩrĩ ũguo we gũthiĩ na mbere gũikara wabici-inĩ ni kuraritũhia ũthuthuria, gwetia maratathi ma gũthuthuria hamwe na kũhutania na ira arĩa mangĩtwo. Tarĩki 31 mweri wa gatano nĩguo Minister Alice Wahome acokeirie abitha mũrũgamĩrĩri wa EACC na kumwĩra marũa make magĩrĩirwo nĩ kũhutania na ũthuthuria wa uheani wa kandarathi no ti kũrũgamia CEO wĩra. Minister Wahome andĩkĩire Twalib Mbarak na kũmũmenyithia atĩ nĩguo kũhotithia gwĩcũrania ikinya rĩa kũrũgamia wĩra abitha ũrĩa ũrekũĩrwo ungumania amũtũmĩre marũa marĩa marĩ na mateta. Minister Wahome erire EACC mĩtaratara ya watho yathanĩte mũndũ agathikĩrĩrio atanatuĩrwo rungu rwa watho. Tarĩki 12 mweri wa kenda nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mai Kiprono Rotich akiandĩkĩra munene wake Alice Wahome kũmũria te watho wa EACC na arũgamia Engineer Michael Thuita wĩra. Kiprono erire munene wake Minister Alice Wahome atĩ itua rĩa kũrũgamia Engineer Thuita wĩra nĩ kũringana na mũrũgamo wa President William Ruto wa kũng'ethanĩra na ungumania. Thutha ũcio PS Kiprono Rotich ni arũgamirie mahũthĩro mothe ma kambuni ya The Water nginya ũthuthuria wa EACC ũrĩkĩrĩre. Gukoretwo na muhuhu ati Minister Alice Wahome na PS Kiprono Rotich matikoretwo makiona na maitho kwa maitho makiria thutha wa ũhoro kumbũka ati bilioni 10 cia tabarĩra cia mai gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ni ciahũndũrirwo na kũrorio mwena ũngĩ wa bũrũri nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo ya mai. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.